Nĩ magana ma aciari arĩa mekwĩyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ wa Uheani wa Bursary ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ MCA wa wandi ĩno Justus Gaita, muoroto arĩ kũhũthĩria aciari mũrigo wa ũrĩhi wa bithi mathukuru-inĩ. Tũraheanire 5.8 thĩinĩ wa Kereita na twahota kũhe andũ ciana 1600. Njuge thaa ici nĩ twahotire kũmanage gwetha mbeca tũraheana 9 million thĩinĩ wa ward ya Kereita alone. And we are targeting about 3,000 ciana kĩndũ ngiri ithatu nigetha iteithĩke. Gaita augĩte wĩrutĩri wa aciari mwena ũyũ harĩ gũthomithia ciana nĩ wa kwĩrahĩrwo, ĩndĩ mũhĩnga mũnene nĩ wagi wa mbeca, na nĩkĩo mũbango ũyũ wa Uheani wa Bursary nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũtarathiĩ thukuru nĩ wagi wa mbeca. Tũheaga mwana wothe wa applyĩte, no thĩna ũrarĩ tũraheaga kana kamwe o mũciari, no rĩu to mũthĩ mwana mũciari ona kona ciana inya nĩ tũkũmanage kũmũhe Bursary. Gaita nĩ orĩtie mũingĩ mwena ũyũ gũthũrima atongoria arĩa maramatha itĩ na macagũre mũndũ kũmarũmbũiya na gũcenjia mũtũrĩre wao. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũcagũre mũtongoria ena plan ya ward ĩrĩa mĩbangĩire mĩaka ĩyo 5, rĩrĩa maũndũ marathiĩ kwagĩrĩra tondũ angĩkorwo thaa ici tũraheana 9 million, next year tũgũkorwo tũkĩheana nginya mirioni 15. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ nĩ makenereire ndeto ĩno, makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo na rĩu no mahote kũmatha mbeca cia kwĩhũra njeki amu mũtũrĩre nĩ mũritũ. Harĩ matũra nĩ maũndũ maingĩ matwĩkĩire na tũtingĩhota gũcokia ngatho, no tugire Ngai amũrathime mũno. Mbeca icio ndaheo nĩ ikũndindĩka tamu ĩmwe na hote gũthũkũma hote gũtindĩka ningĩ tamu ĩyo ĩngĩ ngahota nani gwĩtindĩka. Tũtirenda gũikara tũgĩcenjagia atongoria, nĩ tondũ rĩrĩ twĩka tũgĩcenjagia atongoria nĩguo maũndũ maitũ magũthiĩ magĩkaga atĩa. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mũtongoria ũrĩ ho no atũgũkindĩra. Gaita nĩ ehũrĩire ndebe akiuga nĩ ahotete gũkinyanĩria tabarĩra itiganite cia kwarahũra itũra rĩrĩ rĩa Kereita na njĩra itiganite. Ingĩhoya andũ a Kereita nĩ mwende mũtũire wĩra mĩaka 5, ndingĩkorwo ngenetie andũ othe na mũndũ agũkenia kũrĩ arĩa marafeel nĩ ũndũ maybe interest ciao matikenete, not the genuine wananchi. Nĩ moe for 5 years ndakorire barabara itaragereka, nĩ ngeretie thaa ici gũtirĩ handũ andũ matangiumĩra. Gatũrũ kohoro mũingĩ wa Nyandarua ũrathingatwo thure atongoria arĩa makũmateithia gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kereita Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.